Kalonzo e sawa. Ningĩ nĩ mũthomu. Then ona nĩ mũhonoku. Alafu no ũndũ ũngĩ. Atuĩka president. Ndangĩni let it down. Waititũ kuga. Now, Odoma Cup 4, stroke 13. No amenya rĩrĩ. Rĩu Raũrĩ arora. Yathire thirikari-inĩ. Arora rĩ. Arora. Arathiĩ kuga nĩ njĩhĩtie igũrũ na thĩ reke nduĩke mwana waku rĩngĩ. Prodigal son. Nĩjĩtie igũrũ na thĩ reke nduĩke mwana waku rĩngĩ arathiĩ. Na athiĩ agĩkora ithe. Ithe nake aramwamũkĩra. Ũkamwona kana ndukanacoke kũũra rĩngĩ. Rĩu nĩ waigua rĩu Kalonzo nĩ rĩu nake Waititũ arona atĩrĩrĩ. Tondũ mwena ũngĩ ndangĩhotaga naguo rĩ. Rĩu arege nau. Na ithe mwerũ. Arauga Kalonzo tano fresh. Baba wa Kambo. Tondũ no rĩu nĩ ithe mwerũ ũyũ tondũ rĩu tene akĩrĩ na gũkũ. Rĩu nĩho akĩrĩ. Nĩ arauga tano fresh. Arauga atĩa? Arauga atĩa? Ndangĩni let down. Rĩu ndakĩona reke ngĩthiĩ ngathĩti na thutha na ndĩkanie nayo. Rĩu naho hakandĩkwo. Tumia. Nye. Faga. Jimmy Wanjigi kwĩra mũthigari. Stroke 3. Will you shut up? Cup 97. Rĩu akĩnyitwo rĩ. Oh, Jimmy Wanjigi. Rĩu hararĩ na mũthigari. Ũramwĩraga? Ingia pale wewe. Ingia toka kuingia hapo. Ingia gari yo. Hai twakunyita. Nake Jimmy. Tumia. Nye. Faga. Yes. Ene. Jimmy na thirikari.